Kamau ndanoka ngimwira Kamau ndanoka na kungithia ati muthigari ucio andorire na akinjuria yani muthuri ucio waku arathiaga wira ku ngimwira athiaga haria Kiyuru uria kahawa wendani agiukira akiingira karumu kangi kari hau agiuka na kiratu ni ria ndarorire akiona kiratu kiyurite thakame ngimenya muthuri wakwa ndari ho muthuri wakwa riu gwatuika muthuri wakwa ndari ho na tata onake riria anduri marikia macakayo agoka akanyitania twana twakwa akanjuria niki giki kana kau kamwe ni kariraga tondu ni njagire thao nginya ni mahutire ndirona time ya kumahe ndathi kuruga ni okire ni aitanirie tondu ni mauma muthuri wakwa Kaburi Ngai ucio iguru no urihanagiria na maria mothe maranjika Ngai no arona maroko tuku gukuhurira nyumba makunyite riu ni kunduira ndirica manyite tata uyu riu tata uyu nake ndiamenyaga ni nyumba eno arenda guku wikaraga cucu ni agithire uguo agikua muthikire uthoni riu kuria mwari ahikite mamuthikire uthoni na ngira tata ucio cucu githi ndari na mugunda na guku onako ni mwagiririe muthuri wakwa ndimuthike kuri au kamcimurege kuhe cucu Kaburi na ni mugunda wake umenye kirumi gia cucu no giture kimucokagirira matikwenda kuigua kiona agent na gikindwara Saudi Arabia andikirwo muhindi ucio ri cucu ucio ndonaga no ni ahutagia mundu uguo akamenya no riu akuhutia uguo ni ahutagia mwiritu ucio akoria we na Asha ati eha Asha Makai tiga guthekerera ni ndari na ihinda iritu ndathiete ni mathina ungigathoma ndagicokirio na mathina no acokire na kothi ya Kiarabu ngiona ushughuli gerobu shughuli haya ngimuria risha na ushughuli gerobu shughuli haya Kenya mushkila riu ni riu tukianjiriria riu kugiana nao hau tinanyita wathoma atia jaine ndarega gucaina niguo manjirie guthaitha ati ngacoka guku Kenya ndi millionaire oko ni nyoka eno nyoni rumu ya nyoka thie ithiurukirio guo ri arehe mutu haha ndimihutio guthiri ndikanjika uria ndariri kwi mwanake wokaga akanjema muthigari waku guku gwa cucu na akahuthira na akanjira wona ndauga ni kumishu tondu ndirona mandikitwo maritwa ma mwana waku maratathi maya kai wagire mwana wina thina gatiguaga na gatiaragia na gatithiaga urura mutu iguru manite mainene muno nyitite Ngai wa kurathime tukuonage na Ngai wi matu-ini ure tiki urathimage bico